Othe me gũkũ investors hamwe na team Maono. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya tondũ nĩma mĩgũnda ndĩthiraga, nĩkĩ ĩkaga nĩ goro ĩgĩaga. Na athuri arĩa twĩ gũkũ, Muigai nĩ aratwĩrire mũrata wa mũndũrũme nĩ kĩ? Nĩ mbeca. Tondũ ona rĩrĩa hinya wa ũndũrũme ũgathira, mbeca nĩ igagũtua kĩ? Mũndũrũme. Koguo arũme arĩa twĩ gũkũ twĩtĩkĩre tũigithie na mĩgũnda ĩrĩa Maono enayo. Tũngĩgũra ũmũthĩ, thogora ũrĩa tũkũgũra kahinda ka mĩaka ĩngĩ ĩgoka ikũmi ĩgakorwo ĩna price ĩ igũrũ, na koguo rĩrĩa tũgakorwo tũikaikĩtie mĩaka nĩ tũkahota gũkorwo twĩna kanyamũ tũngĩnyitĩra, tondũ mũndũ ena kĩndũ ona nĩ ahekaga gĩtĩo. Mũndũ ena tĩri nĩ akoragwo agĩtarwo, ona thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩmenya hena mũndũ ũra exist. Koguo ũmũthĩ tũkĩte kwarĩria andũ arĩa megũkorwo makĩoya title na arĩa angĩ me hau, young generation, atĩ no tũhote kũgĩa kĩndũ, gũtiramakania mĩaka ĩrĩa wĩnayo, bata no gwĩtĩkĩra kwĩima ikeno na kwĩima mĩago mĩingĩ, ũkaigithia hanini, nako kahinda kangĩ gagĩũka, kĩrĩa weima ũmũthĩ gĩgagũtua mũndũ na nĩgĩgakũheithia gĩtĩo. Tũkĩte na mwariko wa mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ, na ndagĩka o yothe kuma rĩu, nĩ tondũ my boss nĩ arikĩtwo, nĩ egũkorwo akĩingĩra, nĩ egũkorwo okĩte nĩ ũndũ wa kuona na mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ. Nĩ njũkire na my son. My son e haha etagwo J Kahiũ. J Kahiũ ngoragwo ndĩ ithe. Nĩmakũima mata. Marenda gũtũtunya mata. Aya, tũthondeke wega. Ĩ, thondeka wega, thondeka wega nĩ. Ĩ, nĩ thondeka wega, thondeka wega yũke wega, thondeka wega yũke wega. Aya, aya, sawa. Ĩni. Nĩ njega, nĩ njega. Yes, nĩ ngwenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha nake ageithanie, onake nĩ etĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua, onokorwo no arĩgĩũka na hau hangĩ. Mũhũrĩre irũhĩ rwega, etagwo J Kahiũ kana ithe wa Ndĩritũ. Ah, nĩ ageithanie, nĩ good. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Njĩtagwo ithe wa Nderitu. Ongerera ga volume tũigue ithe wa Nderitu. Tiga Ĩĩ, kũmũtunya ma. ongerera ga volume. Ĩĩ, njĩtagwo ithe wa Nderitu kana Danson Kinyanjui Nderitu. Rĩu nĩrĩo rĩkandĩkwo mũtharaba-inĩ ndarĩkia kũmathuna. Na niĩ ndĩ mũrata mũno wa Maono Lands Limited, mũno mũno Kĩnyua wa Iratũ. Twathomaga nake ona mwanyona njigana ũguo. Aya. Ĩ? Mwathomaga nake inyuĩ iratũ? Twathomaga nake kanitha ũmwe kũrĩa Kayore. Ah, oh. Ah. Yes. Eh, nawe nĩ ũtũgiaga mũno. Nĩguo Ehe. ndingĩhenania. Na koguo mwakĩona mwanake ũyũ ũtherete ta karani ka macani nĩ mũrata mũno wa kĩ? Wa Maono Lands Limited. Wonderful. Yes. Na Kĩnyua Iratũ rĩtwa rĩu rĩake riumĩte na kaũndũ ekaga. Ehe. Rĩu nĩ ngũ imagine agĩtumĩra mũndũ kĩratũ agakora ndarĩkĩtie. Ehe, ta, ta Mr. Wonderful gũka na kogi. Yes. Akamũkora akamũria, we ndũratuma kĩratũ? Rĩu ndue nĩ niĩ nĩ niĩ ndĩragĩra kĩratũ Rĩu gĩakwa. tua nĩwe, nĩ niĩ kĩnyua. Rĩu we kĩnyua iratũ iratũ ũ- kĩratũ gĩkĩ na nĩkĩo ngekĩra rũciũ nĩkĩo ũtarĩ ũratuma. Aca. Nĩkĩ? Kĩratũ gĩkĩ gĩaku nĩ ngũgũthondekera. Ĩĩ we ũndũ wagĩte gũthondeka nĩkĩ? Njagĩte gũthondeka nĩ ũndũ mĩgũnda. Wapi makofi mazuri. Ngai wa muoyo mũrathime njĩtagwo J Kahiũ kana ithe wa Nderitu. God bless you. Wonderful. Hũrĩra ithe wa Nderitu rũhĩ rwega. Thank you so much. Haya, ithuĩ tumĩte kũrĩa kwa Dama Mobile Spares, twendagia spares cia thimũ. Thimũ yaku hĩndĩ ĩrĩa ũmĩnyitĩte ũguo, kĩrĩa gĩothe wonaga gĩ thĩinĩ wa thimũ ĩyo, Yes. ithuĩ nĩthuĩ tũgũthondekagĩra na Yes. tũgagũrehera na mbei njega, na nĩtwĩkaga kĩndũ gĩtagwo delivery countrywide Wow. na ciringi tu 200. Wonderful. Na tondũ wa Kĩnyua Iratũ, mũndũ wothe ũgũka, ũrĩa ũkũgũithia tondũ tũrore twĩ weekend, na hihi andũ no mathiĩ kũndũ na mathiĩ magĩe na maũndũ macio mothe, ũrĩa ũgũka nĩ tũkamũhe ka offer, atwĩre aratuoneire gwa Kĩnyua Iratũ, nĩ tũkamũthondekera tondũ twĩna nginya Mister Wonderful na nĩ one of our brand ambassador. Dama Mobile Spares, social handles zitũ ciothe nĩ at Dama Mobile Spares, your number one mobile spare supply. Twĩ Ruiru, twĩ Nairobi, twĩ Western, twĩ Bungoma, na nĩ tũroka kũndũ gwĩtagwo Thika by mweri ũyũ ũgĩũga ũthire, tũcoke tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki. Asante sana.